tugacokereria o ringi thiini wa tabarira itu ya kimuri twina Njathi wa Kabui kuma kuria North Carolina ne awitwira diaspora iroiga atia na mbeca iria mutumaga na ni mwagiririo guthurana ni gutwira muroiga atia. Ningi twina Senator Isaac Mwaura muthenya wa umuthi na kaida tari hana tuko tukinyitana na mwandiki witũ wa mohoro Victor Kenothia kuratuika kwina gikundi kia andu meyumiritie marenda kwaria kuria Keno njui Victor Kenothia okuo turerwo kwina kiama kireketie kuregister ku Murang'a ni undu wa hihi Mwaura ati mathurana gwatukana gwatuika ati mwathi githurano Jubilee ni mugwatukana koguo kwina andu maratega riu mohetie hau aria mekumira maria andu arakaru kuria megugithie turi oho Mwaura ukarora ukeona ati riu siasa iria turahura riu ni succession politics ange makauga deputy president ni akwehera ni akurwira kiu muroiga ni mugu create hena andu ange nao marauga ndona muigaia kiina haha ni thiro riku tukwamba kuria na wa riu kana wa tene hindi o meru kahua karatemo na power so hena muthuri umwe ndironire kiturugano guku Inoro TV na Citizen ati o hari ritara arihia ciringi 600 gutema kahua aria angĩ nĩmatemete macani iriana wa riu nĩ mukohoro gũgĩthia kwĩyũria atiriri o ũrĩa ũgoka 2022 na by the way by 2022 mwĩkwa ũkorwo gĩtĩ-inĩ mĩaka 35 tara agoka kwĩmera atĩa o ũrĩa ũgoka rĩ agoka kwĩra mũndũ munyete kahua mũndũ munyete macani mũndũ ũragũrĩrwo iria mukohoro no riu ciaca iria ciĩ haha riu tauria nĩ kũigua iria tũgũthiĩ kũrĩa Keno Aris aria aracokerio nĩ mama county mundu witu yet bururi wa Rwanda gwikara ngicokaga hau magana maenda gwaka kiharo mauga miaka 60 ni twero horo wigi riu tutiamenya ona guku ni kwahitukira drone no turacoka horo wigi succession politics Mwaura akajuga atiriri ni kiorona ngirite haha hena uhoro wigie Africa no ria yobetwo na mabururi maya matiathondekirwo nigetha mateithie mundu muiru mare makambuni bururi kambuni it was a colonial enterprise ya kuya utonga wa Africa for nothing. Riu ni urakiona nigetha usolve problem imwe ukunirita miaka 20 ndio nyitolera kuga yanyita nigetha ukena ki invention nitikaga that long to no mwaka o invest thini wa research and development uthuthuria na utafiti tariu thimu ino ira America na US mararwa ni undu wa uria technology America na Iran America na China sorry na kiria kiramagia ni thimu ino yakwa itagwo Samsung aitagwo iPhone na Huawei na gugatuika atiriri Huawei ni rahuthirwo gwika espionage ni maheni no kuhurirwo iguru no ko mareka uguo tondu research what is research thimu ino itagwo iPhone ya mo America is a very inferior quality we compare na Samsung na iPhone ndinoka gwikwadia thimu no ni uko imagine ni ma engineer maigana mareka research ya Huawei 80,000 engineers mema bururi tofauti thiine wa thi kuma Turkey na kuria kungi na brand yako brand ya China is the best in the world so far ati ona charging no me charge na remote riu ri ina mundu ndo hegire ndakoro horo wa knowledge economy ni utukita murutwo mwega no ndo akiwa ni thiite hau nava within last year dari China icio dari US you know so na ni wega a profit is never honored at home atiriri warora mundu na niguo by the way warora mundu ugwitwo Mukenya ri tukiuga horo wa kahua gaka ri ginya riria kwa na commodity boom ya 1970s ri iyo kagithuki ni andu metagwo Riga na Thatchari ya tureherwo structural adjustment programs iri miaka no 20 twakona wathani wa Kibaki na Uhuru ri twagite ku resolve mathina maitu makahwa niki ni wanyita
na andå nä maroria kä å ria nä tå gå thura naä no how do we benefit thä na må nene twä naguo wa Central Kenya nä ta mwana wa mahatha å gakorwo hena ambition ciaku politically na hena å horo wa legacy watiga andå aku mahana atä rä u legacy ä no rä å kaga kå mä rehe kwä må ingä wa gä kå yå å raria å horo wao å raiga å horo waku nda yaku we mwene ndaiga å horo wa tongoria nda yaku we mwene tå gakiuga warä kå na nä wagä tongire må no no andå akå kä matiga kä tondå nä o thoko wa indo ciaku in short nä kwaga gå korwo wä na vision o rä a kwä ragwo ä rä gå thua ndongoria of course tondå we ngå ria atä rä motivation ya må tå rä wa gå kå thä nä kä å ndå no tonge ndå ngä ikarä ra itä igä rä ona ngari ndå ngä twara igä rä ene koguo rä andå magaga motivation ä yo ya gå korwo atä rä nä wenda gå cenjia bå rå ri waku nä kä å gatiga andå makiugaga rä rä a mo rarä kuekire rä u thä na wa Mount Kenya ti å ngä nä å horo wa irathi ici no må tongu waingä ra hau rä bå rå ri witå nä wonanä tie atä rä rä a watuä ka wä mwana ciaca nä å koragwo wä na hinya må nene må no wa gå tuithia no å heagwo biacara irä kå å tongo konekanä no å kå heo contract ä rä kå no å kå heo tenda ä rä kå na gä cunguruma kä rä a må ndå egå kä ona ndaigua nä 10% na rä u hä ndä ä yo yothe rä no wanjä kå ratuä ka nä rateithio na project ici cia mabilioni no wanjä kå ndarenda mabilioni matio arenda system iraruta wä ra athiä okorwo nä nyå mba arenda aka-approverwo atekwo tio kä bribery okorwo nä certificate ya mwana acaria akaheagwo atagå cario mahaki maå very simple andå mendaga kä ndå kä nini no rä u wakorwo andå nä mahänjirio nä mathä na mao tondå må ndå eragwo ahänjio nä makerä må ndå å yå athå kå maga ciringi 102 kana 3 må thenya rä rä a wamå nengere 50 hä ndä ya campaign må ndå å cio nderitå witå nicio nicio akoragwo agä caria må thenya å cio kå rä akä akä nä we må tongoria rä u å horo å yå nä å kå rä two wä na thä na må ingä må no na niä ngwenda kuga atä twarie å rä a kå hana andå ti akenu macinani nä kå ru må no må no må no må no andå marauga atä woiga å guo nä president å rahå ra atä rä rä president in fact må ndå å rä a wendete president nä å rä a mwä raga ma niä ndä rekire campaign na macaikobati nä moru må no wendo rä å mwe tondå nä nä waigua wendo koragwo wega kå nia psychophant niä ndå kanjå ria kä menwo må no niä ndikorwo ndä psychophant in fact ona kwenda hä ndä Orengo araigire senate araiga why I like about Mwaura nä tondå hakangia megeme upande wote niä njaragia å rä a kå rä tondå the truth will always set you free so ground nä njega ka ti njega ndi njega nä kä tå rahenania andå nä athä nu må no matakä na mbia må huko matakä kä mwe kä mwe maracokire kå ingä hia thirä må rekera trilioni 9 nä kä tondå rä u kå ratuä ka gwä kwo project iria nena nene na irigä rio na må ciä nä tå gå gä ciona tarä u thikarå nä gå gä thiä ä twarwo nginya marwa nä harä a marwa harä a nyä rä na mangä megwä kwo no cost ya project icio nä guo thä na tondå nä ratå rwo ä nene å kä nä of course kaä mbeca cikuma gå tuä ka atä project mathire moyagwo tondå project cioyo hau no honekaga mbia cia ungumania toguo Reagan amä tire wega må no amä tire development corruption wakorwo rä u rä aya makä bara yao na kilomita 1 milioni 10 kana 15 inyuä må raka na 40 kana 50 ici hau nä kä andå mathiaga China handå ha gå thiä Amerika kana Ngeretha turonire president akirunchi dispensary ya milioni 8 ko nä thirikari yake tenge ari milioni cigana rä u må gä ka wana ta å cio wa kwä rä a rä budget itå gakå kuma less than a trillion within less than 10 years gathiä 3 trillion na tå rakorect 1.7 trillion irä tå kwaga gå komba mbeca ciene nä kä tå ke tå cirie tå rä he mbecara na tå iage iria yongagä rä ra icio njohoro yongagä rä ra igå rå må karä hanä ria na thirä rä u acio nä mbeca menacio nä mathå kå mä te nyingä na maigaga 50% na nä maracaria å horo wa belt and road initiative na ä yo nä o marahå thä ra tondå nä må kå nindi reri nä må kå nindi kä bara no ti nyuä marateithia na rä u acaina maratwä raga atä rä tondå nä tå rona ikonomi yanyu ndä kä hota kwabondi gå thondeka reri kuma Naivasha nginya gä thumo rä må twä tä kä rie tå mä ko nä waigua makoo nä reri na ithuä nä enda yamera baya ti concession eheria å horo wa concession nä ndå wathiä China ndå heagwo rå ni rwa concession tondå nä twaimire kä ndå gä tagwo commercial tondå nä twaimire kä ndå gä tagwo least developed economy countries LDC maundu ma Bretton Woods hierarchy of whatever tugitwarwo lower middle income economy maheni matheri economy ito kiribeswo kuma worth 7 trillion
igitwarwo 9.8 riu twathi twakomba trillion ici ithatu ciathira tugukorwo tukombete 92% ya GDP itu na collection itu ndikinyite 20%. Ndikanyita riu koguo doesn't make economic sense. It doesn't. Tondu riri wa kugira uguo senate niki njugite ni maita maigana waugire ri nduthiura ri Hansard na ngwire uthomage atiko ciakwa tondu ni ndarikite maundu mariku maya angikorwo riria twapigaga riria National Assembly ni ndabingire uhoro wa kuma 3 trillion to 5 trillion ni ndabingire na andu aria akigararia muno tondu ndonaga uria kurathi cirakombirwo ciothe maundu tarona riu ni twathi gukomba ingi no menye mucaina twina trillion ciake ithatu no 1.3 trillion sorry tuna trillion imwe na billion magana matatu cia mucaina turite uria ugatuka president 2022 whoever it is kana Ruto kana Raila andu itu ndona ta marenda Ruto muno thiko ici akorwo wira wake ni wa kuriha mathire ni makarihika makirika atia tondu return on investment riho ni warora uguo ni ronire SGR yari ithie nginya Congo yake indo cia Congo tondu no ya kuya anyway mu America ro karatwira ni gututhondekera barabara ya kilomita ya bilioni 300 maracoka mareri support tondu ni maronire ona bururi ndungi sustain mu China raiga atiriri either ni mwari ka kebara kana reri iyo bora indo iria iroka thiine wa bururi uyu witu ni citu na wathie haria JKIA ndu makiuga Belt and Road tondu kuria njui cia nanja maria manene the oceans nikuo kwa outposts yake cia military cia America taru South China Sea magitwara othikiriria hau ni mekirito no mekiro blockade South China Sea tondu ndio wa Japan na ki no riu maratwara goods ciao na ki na mugithi na recently kwena container ya mugithi ya container magana meri irathire na thiko 14 uria meri ingiratwarire na mieri iri umenya uria ciaca irathako cia thi riu riria ithu twoka twathakirwo bara hana na reri ungirora container iria iroka kuma Mombasa ciena indo iria iracoka uguo iracoka cia utheri iracoka cie keberi gotakiri kindu mura export aboroka miro hau atiriri njathi na no tuko tugithie kuna mwena wa Muranga kwaria na Victor Kenothia aharirika atumenyithie ni atia kuragithie na mbere kuria Keno siasa cia Mount Kenya atiriri njathi tutheru na cucumber na grapes either kana siasa cia America kana cia Kenya tatuhe analogy yo ugutariria uhoro wigie kaundu kari ugwetire the haves and have nots wa mbere hi ungiheo ndagika imwe no nyende gucokia no nyende gucokia o kaundu kanini kuringana uria mutongoria Timora agweta uhoro wigie legacy no uhoro wa gutuika ati atongoria aria mariho matireciria marenda gugatiga ritwa rihana atia no njuge warora utuiria wa siasa citu ri citire kaundu ta kau andu aya magicagurana tiga gucenjia muthako gatagati taboroga mero hau ndone njathagwo tobe twarie na Victor Kenothia kuria mwena wa Muranga haria Keno niguo akorwo agitumenyithia uria kuragithie na mbere Victor Kenothia ni urajigua Thengio muno Nderitwa Ihura ni ndirakuigua wega na imwe kwa imwe twi guku tauni-ini ya Keno na guku nikuo arumiriri a mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kandara Alice Wahome makiria mbeu njithi meyumiritie na njira nene niguo gutetera kana guikia muhwa wa kurugama na mubunge wao Alice Muthoni Wahome uria ukoretwo agiukirirwo ni atongoria matiganite oro ndumwe na ikundi itiganite guku kaunti-ini ya Muranga nituonire abunge kuma bunge-ini ya kaunti ya Muranga makimukirira na njira nene oro ndumwe na munini wa gavana wa kaunti ya Muranga hamwe na atongoria angi na ikundi ingi nginya cieyumiritie kuria kaunti-ini ya Nairobi magikumithia mubunge uyu no arumiriri yake na andu aria tungataga kuria gicigo kia ubunge gia Kandara ni meyumiritie na njira nene kuria ndirenda twaranirie nao nigetha atuigue mena mariku makuga wa mbere ni kumuria hihi nywe ni muranyita mbaru mubunge wa Kandara kana mubunge wanyu gukorwo akiorota mutongoria wa bururi na kuga ni acungiriirie utonga wa bururi kuhaguka wa mbere njitagwo Laban Nduo
na niĩ ndĩ mũikari wa Kandara constituency gũkũ Murang'a county. Na wa mbere itanambĩrĩria Victor nĩ ndakwendithĩria mwaka mwega mwĩna Nderitũ Ihũra harĩa studio. Nĩ ũtũkenagia nĩ ũtũheaga mataro ma bata mũno Nderitũ. Niĩ nyambĩrĩrie na kuo atĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrĩte tene, na nĩ kũrakinyire ihinda atĩ no nginyagia at least hagĩe na mũndũ ũngiuga hihi kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũkinyĩre mũnene wa bũrũri hihi rĩngĩ kaũndũ atoĩ, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ macinani tũraria ũhoro wa mũgambo wa mũingĩ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani. Rĩngĩ hihi he andũ makorwo marigĩrĩirie mũnene wa bũrũri rĩngĩ kũnyita tũndũ tũnini tũrĩa tũrafekti mũikari wa ũrĩa wĩ kũrĩa macinani kana Wanjikũ, na no akorwo arĩ mahĩtia mũno Nderitũ. Tũngĩka mahĩtia manene mũno tũngĩtuĩka tũrahũra messenger handũ hatũhũre message na ũrĩa ũtũmanĩte. Thĩinĩ wa mweri 8 2007 nĩ twathire gĩthurano-inĩ 11 tũgĩikĩria mũgathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta kura ithuothe, tondũ ithuothe tũkĩrĩa Jubilee na nĩ twendete mũnene witũ mũno wa bũrũri na tũtirauga ndekĩte na nĩ ekĩte maingĩ mũno. No tukauga atĩrĩrĩ, harĩ ona ndũmĩrĩri ĩngĩ ya mũndũ twathurire gũkũ ũrĩa ũmũnyitagĩrĩra na ũrĩa twathurire nĩgetha marĩa tũragerera gũkũ thĩ akahota kũmũkinye, na nĩwe wĩtagwo Alice Muthoni wa Home. Mũthenya wa Saturday nĩ kwarĩ na group yarĩ haha, hihi ingĩtua kũgweta tondũ nĩ andũ makeyumĩririe public, ti andũ matakĩrĩ hoĩ, wĩtagwo Bau, metagwo Dawa DG, na makĩaria makiuga atĩ hĩ mũrũgamo ũcio tu andũ a Kandara. Ndenda gũkwĩra ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩa macinani kũrĩa mĩkawa-inĩ athuri makĩaria marauga atĩ nĩ maraigua ũguo Alice arera mũthamaki wa bũrũri ti ũru, na nĩ ũndũ ũrakenia andũ tondũ nĩ arambĩrĩirie debate ĩngĩkenia andũ. Nĩ ũru mũno Victor na tuma haha, nĩ ũru mũno Victor. Alice araririe ũhoro wa economy, tũngĩgacĩrithia atĩa kĩrĩa kĩngĩingĩra mĩhuko itũ. Aracoka araria ũhoro wa freedom of speech and free expression. Tena ũrona haha tuma na kĩcanga kĩngĩ haha na kameme kangĩ tũkĩgirio kwĩyaria na kuga na ithuĩ mĩrũgamo itũ. No akorwo arĩ mahĩtia manene mũno Vic, angĩkorwo tũtingĩhota uphold freedoms icio, na nĩcio Uhuru nĩcio Mheshimiwa Alice aririe nginya kũrĩa mathiko-inĩ ma Rũbia atĩ na nĩcio marũire icio ciarũĩrĩirwo nĩ andũ arĩa makuire hĩndĩ ya second liberation. Koguo mũmbunge wa Kandara araririe ũrĩa maũndũ andũ a Kandara mangĩenda, araririe ũrĩa ithuĩ Wanjikũ tũraigua nĩ kwagĩrĩ, na ndanaruma Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ũngĩrora clip icio Victor, hatirĩ handũ Mheshimiwa ararumire Uhuru Muigai wa Kenya, aramwĩrire atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ithuĩ nĩ ithuĩ twakũheire kura na nĩ tũkwendete Mheshimiwa, no nĩ tũkwenda wĩke ũndũ ũmwe. Ũririkane atĩ kũrĩa economy cia grassroots mama mboga nĩ ũndũ wa rĩngĩ policies cia economy iria irabomirĩtwo rĩngĩ nĩ irathiĩ kahati, na Mũgĩkũyũ Victor tũkĩaria ma arirayaga na maũndũ matatũ merĩ: biashara na kilimo. Thengiũ mũno. Reke tũigue mũikari ũngĩ wa mbeũ njĩthĩ ũngĩ nĩ ũrarũgama na ũrĩa mũmbunge wanyu arakorirwo akiuga. Hama rĩtwa njĩtagwo Sir James wa Kĩmorori. Niĩ wa mbere njuge nĩ ndĩretĩkanĩria na ũrĩa Mheshimiwa Alice araigire, tondũ nĩ thikĩrĩirie kiripu yo maita ta 10. Mheshimiwa Alice nĩ andũ araheithia handũ Mheshimiwa Alice nĩ barenda kũruithia Murang'a, tũtigũtigana Murang'a bara ĩrũo Nderitũ wa Ihũra korwo wetĩkĩra tũrĩkie mũthamaki wa bũrũri acambio nĩ mũndũ ona ũmwe. No korwo Alice kĩama kĩa Jubilee, Nderitũ wa Ihũra korwo wetĩkĩra Victor Kenothia no akiona icio ciĩtagwo siasa, no akiona mũndũ oimona kũu, no na andũ ona ndarĩ na ndikora eterere Kĩmero aheo arie Rweciria yuma press conference yao kũratuĩka atĩ nĩ kuma na andũ angĩ aya nao magirio kwaria, tondũ acio angĩ nao mekwaragia makĩhũra mũmbunge wa Kandara. Koguo ici nĩ kambĩ igĩrĩ kaĩ mũkĩrutaga rĩu aikorwo nĩ mwaka wa 2020 2022 nĩ gwagĩikarĩka Alice ima gũkũ rũcinĩ uma gũkũ gwĩciria nĩkĩo kũrakĩria ũguo.
no riu Central Kenya riu tuhana ta Baruia ni watugayukanire na riri gucokie Biblia turira nida thikagiria kirikaniro wega mathayo ri riria Jesu anjirie kuhonia andu ri Masadusi na Mafarisayo maigire atiriri ati ni Beelzebul arahuthira daimono ya Beelzebul amacokiire atia akiuga ni okorwo ndumitwo ni ngoma ri ni kuga atiriri ndute ngoma ingi ni kuga ngoma iyo ri ni igayukanitie ni kuga atiriri na mwigayukanitie mutingikirugama nwanyita riu ri in short ungirora tower ndikana ikwetagwo Tower of Babel itagwo atena ikoyo kinyumba kia bebe keu musurumbi kana uria wetagwo musurumbi ucio ri wakirwo ni andu tondu maragia ruga rumwe rũthiomi rumwe na mena meciria mamwe ungirora bururi maria mothe manathie na mbere wega ni undu wa kindu kiu one language one thinking ona noguo China nimekwiragwo guo makwiraga at least one body many hands maucorera mwiri umwe na moko maingi riu ri Central Kenya tuotete gwathana miaka 35 waiga no wongerere 12 ya Mwai wa Kibaki vice president no turanira Josephat Karanja na ari angi manako mekwo ona ungita saitu no ukiona hakire na itomi no saitu tutigeria muno tondu twaikitio nja riu ri ni undu wa kindu kimwe andu magacora makaiga atiriri rurire ruru nigetha tuoye wathani uyu tukurogayukania thanju igiri twaturania andu aya niguo tukahota kuoya wathani no mekiaria ruka rumwe kura milioni 3 mwiko mwe mumiro handu ya ruma na matisemanagia handu matuaga na mundu eturukana kana wiko magaikia kura imwe gucinda andu aya ni hinya tondu ithu twina kura milioni 3 aria angi ona mekoba mena 3.8 koguo already tumahurite na cigana taruta hau 2.2 milioni ugiga bridge gap yo ne undu muhuthu muno mwako nyingi mwena system ya thirikari tondu mwikwo riu wajia gukorwo kiona uria kurarwo kuria keno no akimundu gioka riu turatukura na bahara urikana no kwari Laikipia ni kurikana henderia ngi ande Nyoro na Maina wa Kamanda riu andu nio mararutana riu uria ciria andu angi maraikara uguo ati kuratuika nja wa Gikuyu-ini maretha makengaurira marakena atia uri uhoro mwega atia no ni ndaturie nao mararigwo riu ni Mugikuyu watu tondu ni ukuririkana nginya riria twendire gwatura Pentagon no ecoke eyo ni athirire riria gwathire atiriri utigicokerwo ngungiona mundu gwitwo riria twakinyire handu nginya gwituika ni Matiba na Kibaki kura Moi akiya no 2002 Kibaki akiingira no na mwena uria ungiri ni Uhuru wa Mugikuyu witu no andu magiikiria Kibaki riria twaria na mugambo umwe tuthia kuraihu no kire andu maraiga ni atiriri mugambo uyu umwe ri urateithia Wanjiku naki so dissolution ni iroka ni ri tuguka ati onogu agweta uingi wa kura ri ta ndunyu tondu njuga mutongoria mungi angiuga atiriri ningamuhuthira mwaka wa gatano no miaka eno ena ri mutwike resource togu wa gukorwo agweta kejuke kuri nigukorwo gicokeria hari maciaro na miaka eno niguo twike riri monitoring na evaluation yake tondu by 2022 tugakorwo gitiine miaka 35 iyo wagweta ri niki tuonete no riri reke njokire kamwira muthuri wathio moke atiriri ngurie andu maikagia kura mena matanya ni magateithika nie ndari kuo kuria Nyeri 1997 ndi murutwo wa secondary gutieri nginya bara twathia ku music festival hari hetagwo Temple Road andu aria othe twathia Temple Road provincial ni twathiaga na kwire gutieri bara yani wonaga Nyeri hana tariku twari arakereria mu riu ndirario thaya ndirakora bara cikiritwo nginya hakuithie ithie matora ciambatite kundu gutagwo Tigari ndakwire kundu guothe mawabici maria makitwo ma DC na chivo akwanyu kuria gwitagwo Gusaya ri wakianirira rwara wenda aboroga ndenda kuga atiriri andu maikagia kura ni kuona maciaro maki mothi wa na mbere no kugituika ati maraikia kura no ni andu anini maraguneka andu acio ni mekorwo mena maruru maingi muno na mundu etagwo Clinton ni aigirire okire guthurwo it is a economy stupid okay atiriri ni kugwetaga niwona mundu woka hau na nigucie ni akurwo ni mundu mugi ithui inoro tutieka maundu ta macio na nikio twakimwira kuria meka ta macio athiku gukiri kundu metikagirio hohi gutweka maundu magima na tukumurumirira muno tumenye mundu ukihana atia uhoro wa ngerekano
ya tutheru twiri utuiria wa the haves and have not noguo mwaura nikyo ndamutinia ati uthamaki ugoka andu makahurithio marebe no kona mundu ari muthinira rucio ni atonga gakundi kanini gakambarara no gwakinya hindi agithomo kerwo ni rurire ni ngurikana kwena hindi umwe mutongoria umwe wana ukuka vini anyititwo agatwarwo igotini ukavi ukire ukiihuria macuka ku nginya jaji akiauka gucini tatuhengerekano ya kanu tutheru twiri na cucumber na grapes ona tutana githie guthikira no giikie ciugo siasa ta ici no ciona kwanyu ngwenda kwamba kurikia haria nyuma tondu ni ngwenda kuri kaundu ngwenda gucokia na ni kanyitanite na maundu maya mothe ni ndaikia maitho na kabereri ndirona ni tureyandikira wira utakarika tureyandika wira tukehenia ngweheana mahano iri wa mbere touga wakorwo ni tuguthurana gutiri githurano ni gutiri siasa ingihura nduike ni ndirathura mundu njoke ngamuhoya ndakwandika wakorwo turi siasa ini twari horo wama wakorwo ndi siasa ini ni wira ndakwe uthi urute wi miaka 5 maundu mangi ni muranjira ndiri hau ni horo wa legacy ni ndikwenda kumenya toigua ni iri ureka atia no amenya uria wandikite muiritu waku wa wira wathio mwakorwo ri nake wira ri uguo no wandika meri siasa uria wandikitwo wira guku ri uguo noguo wira wa siasa no wira mutongoria tumuhete wira athia rute wira uria twaigua ni ti horo wa legacy ni yake kuigua ucio ni horo wa kuhenia andu legacy ni kuhenia macio ni maheni ni ndienda kumenya horo wa legacy da twarikanire ni nguhe wira urikio thi wira uthi ni tutigane twakana twacemania matatu-ini tukageithania kana tukaguranira cai no wira uria ndakwenjikia atia urute pure and simple twaithire twari nawe haha tukimemerekia horo ngira andu ni tigani kunjira horo wa ati mundu ni twiciarire kana mundu uyu ni njira mundu aria njikira atia tuma no tenega no njithi ndiri ucuke na tutiekire atia riu horo uyu ngi ni uroka kuhenia ona ndingitinda ngicokia ciako siasa ndarikiri tondu ithuĩ twaikirie munyororo uriku andu a central ni matige kwihenia kunegena ni kunegena turanegena ndika mwaura ni aigua ndeto ici ari haha ni kio ndiramwira tondu ni wathi umu hindi ingi tugiikia kura ri andu mundu athie atwaritwo ni nda yake athie orie nie ri uria njira ureka atia na ndwona ndahitia nie ri ndikanauge ni waihura niwe watwirire nie ni ndathikiriirie ngiikia kura ngirwo nyumire thuraku mundu andua thuraku ri akaga kundua mundu ri akagurira ihia mukohoro ri agatuma nie nenge kahwa gakwa ni siasa ciakwa tondu ni raiki koguo mekunye moni na tikwerwo materagwo ucio ni kweragwo wa keri tuge atiriri maundu ni meriragwo ni nguheana mahano meri wakorwo turi na system itararuta wira ri tuge system ino ndiraruta wira ngari ino ndirathie twamikira maguta twameke ino ngari ndirathie ni tume tuingire ngari ingi kana tuthie tugure lori kana tugure matatu kana probox no ino ngari turi na ndiraruta wira na Google ndungijira nie ni ukundengeria ndihe igoti na ndarega kuriha igoti ukanyita ndi muhuri wa biacara twi hamwe no igoti riu ri riingira ri ritire makinyaga ri athie nako koguo we no hoti wa gutengerania na ni ndihe igoti no nduri no hoti wa kurangira igoti riu ritikaiyo gatheru twari horo wa gatheru nigu tutanaikiri tutanaikia ni ona ingienda kugana wa tutheru turia twaugire horo wa tutheru turia ndakwirire twarire nyama ina giko kau no niko karugano kanike gakwe ta horo wa theru we horo no cio ciari ngi maka ciari nugu cio no ta ihana ine tondu githomo ti kana ciari ngi mari githomo nikio turi na bata nakio twi hamwe mundu mutuiri umwe witagwo Robert Sapolsky ni arutire wira wa gutwiria theru arumaniririe miaka 20 oguku Kenya ino na athomithagia Stanford University okaga guku hindi ya rutha akarumirira tutheru endaga kumenya tutheru ri stress levels no gimo wa mwiri utwaranaga atia horo wa gukoragwo makite higo ciothe ukagaite guku uratengerio ni kanju kuhagaiga ni uratengerio ni kanju ni uretio ihaki kundu guothe ni uranyitwo na gutiri undu wikite ni uigirirwo maundu macio ri matwaranaga atia no gimo wa mwiri tondu mundu muiru uyu mutongoria auga wega atwira
aringithania na andu a China maratwarithia maundu mao na mutaratara munari ithue mutaratara uyu munari wanaya gukorwo turaga gukinyaniria mitaratara tondu muikarire uria turaikara naguo ri ona ndungituhotithia gukorwo twina ugi wa kubanga maundu maitu na njira iria yagirire. Robert Sapolsky ri akirumirira tunugu tuu akiona tunugu tutu ri uria tuikaraga tukoragwo na mutongoria umwe na mutongoria umwe ni ahuraga tunugu tutu turi na guku kwaja twajamba tuhuragwo awaigua tarethwa kana mwithwa mugongo ndangikinyira getha karia kari hakwe agakahiukia rwambisho ni undu wa gitumi hatari iria itari na hinya cigagikara o uguo turi andu airia aria mokohoro maraikara cigetekira wathani riu wi muthenya umwe ri gugituika akiona nugu cia kira cikurika mutaratara karia cikoragwo uria ciukira ta tha ithatu uguo tha inya cigagithwana cikarutana iria ya njamba igakiruta atumia ayo magakirora no twana no turakionga no tha inya cia kinya ri cikongana iria ire na hinya igathie mukawa wari hakuhi wa atari o mukawa kitwo ai hakuhi na bururi-ini wa mutitu nacio iria ingi tondu gukiri o tukabira uria kuri okoroni kuri tutheru turi na kabira kao kana mbari yao iria nene ri cigacemania haha irima ria haria takataka yateagwo tondu thainya niguo andu aria marutaga wira mukawa ini maikagia takataka cioka ikahuranira takataka iyo iria ikuhura iria ingi ikamba kuria mbere ciahuna ciathie iria ciahuru igoka ikaria thutha riu wi kwari no kora wathiaga naguo ku mbere toria andu amwe marakiendia kugo njamba ni iranora muno njamba ici ni ciga na ikagia na hinya muno ucio iriaga kiara iriaga takataka togo wagitwo koria nyama pizza icio ciothe ikariga kigia na hinya muno riu wi kuko thiini wa mukawa ni kwari na ungumania wa wendia wa nyama oguo kugwetaga horo andu aria mendagia riera ri gukagia na andu maretia nyama iria itari njega ciagirwo ni guteo ciena thumu cioka makauga na nyama ici ti njega na iteo icio gagiteo na makariha mundu uria marakiria nyama ici marehire muthenya umwe ri ciari na TB koguo riria thero iria iri na hinya ciokire kurwa ciakorire nyama nyingi muno ciria TB ikiria ciothe ikihuna ciothe riria ciacokire kuria ri thero cia njamba ciothe igikua igitithia tuthero turia tutari na hinya na nituo twambiririe gwathana itura ririku nitukunyitwo baru ni atumia athero icinja no wamenya thero uria gutuika mutongoria umwe ehera no makagukiukia no riu undu uria wa mwanya na ingienda thikiriria itu manyite ni ati to ici citarwaga tene tweragwo tutire na hinya twari tuhomu ri twambiriria gwathana ri tugire tuikwenda haro na ona mugeni ungi angiokire wana kuuma nja ambiria kuruta gicoka ta uria ciarutaga eragwo we guku tutiendete mbara akombanirwo ni atumia na ici na tweragwo tutina hinya bakawithe tutikwenda haro itura riu rigiikara na thayo riu no gukorwo na ithuĩ thina witu uhano atia aria mena iria ici na hinya ri nicio iragagia ki wanjuria horo wa half na half not twi hamwe aboroga ma hau ati no kurehe nyama na TB niguo tugie na thayo thiini wa bururi uyu tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya